gĩkua nĩ wogire akĩnjũria atĩrĩrĩ Almathu nĩkĩ ũreka haha kĩrathi andũ magĩtuma ũratuma bed cover na iretu athaka tawe meka ICC makĩregister Miss Kenya we warugamĩrĩra rĩngĩ hau atumia ngĩmũria atĩa KICC nĩkuo mareyandĩkithia ndatigire bed cover hau ndacokire kũmĩgera thutha wa thikũ ithatũ kĩrathio na kũigĩrwo ndaigĩirwo KICC niĩ ndathire hĩtũkĩte raini niĩ ndiye mũndũ wa kwara raini ngĩthiĩ hĩtũkĩte raini ngĩthiĩ harĩa harandĩkanwo ũguo mũkwarĩte ngĩthiĩ ngĩra mũndũ wa kwandĩkana ona ũngĩndora ũguo nĩ ona ndĩ mũthaka ona ũngĩndora ũguo nĩ ona ndĩ na height ona ũngĩndora ũguo you can see I have the looks ta nyandĩka hau tondũ ndĩracoka kĩrathi ngĩandĩkwo ngĩmũria namba ĩmwe araheo kĩ namba ĩmwe arathiĩ France Kenya Polytechnic ndariganĩrwo nĩ irathi cia thaa 8 tondũ rĩu twathiĩ gũkatu konithio gũkatwalk nĩ mũthũngũ hau wetagwo Ellie Blunt arĩ na School of Modeling nĩguo thiĩ France kwanza twambe tweheranĩrwo na mami rĩu ndanaga ndĩ kũrĩa rĩu France tukiaria na kina Naomi Campbell to Naomi Campbell nĩ athondekete perfume na rĩtwa rĩake rĩu ndĩona na kina rĩu ũgĩkompea na ndathomagĩra kũruga rĩ wĩra wa ngũ na wĩra wa modeling rĩ nĩ ũrĩkũ mwega na no gũkinya wega mũico ũrĩa ũkaneo bahasha hatirĩ handũ ũretha ngũ hatirĩ handũ ũratũra ngũ na mathomo no ndokire namba 2 Miss Kenya namba 2 hũra rũhi tiri wega rũu atumia mũtirahũra nĩ tũtigĩiwe iru atumia na rĩu nĩwona ndĩ mũthaka bado na ndĩ na mĩaka 62 you know imagine ndĩ na mĩaka 17 18 ũrĩa ndakĩhanaga anake moyagwo chini rĩu hau na ndacemanirie na kĩmwana gĩkĩnjĩra wĩ mũthaka mũno thiĩ ndona mũndũ ũngĩ tawe ndĩrakuona ngoro ĩkahũra tu maheni maingĩ yarume mũndutaga maheni kũ nĩ handũ mũkoragwo mwandĩkĩte tondũ egũkũhenia acoke athiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ amũhenia maheni tofauti inyuothe mũingĩre box mũrĩana ũũ nĩ oĩ tondũ nĩ ndona ũrĩnia mũtwe nĩ kaũndũ aneka so actually what happened ngĩgĩa nda ndagĩa nda ũũ nake akĩũra ngĩtigwo rĩu ndĩ na mwana nĩ amũtua nyina na nĩ ora no nĩ okĩte gwitũ akahanda ithĩgĩ rĩu nona ndeciragia rĩngĩ no acoke so rĩu tondũ ndamenyerete kũnyua rĩ ngĩambĩrĩria kũgũraga njohi Laikipia Airbase nganyuĩra nyũmba acio nĩo twĩtaga closet drinkers na closet drinking ĩkoragwo very dangerous tondũ no ũnyue na ũkue nĩguo andũ makoragwo nyũmba makuĩrĩire nyũmba tondũ ĩyo nayo closet drinking can lead to binge drinking na binge drinking nĩrĩo ũnyuaga njohi nyingĩ within a very short time hiyo nyingĩ within a very short time rĩ ĩthiaga ĩga shut down all the vital organs ngoro mahũri mani higo ciothe ikarũgama o rĩmwe pap no ta rĩu athũngũ nĩ moĩ ũhoro wa alcohol poisoning no ta rĩu gũkũ mambagĩrĩria mũtumia niona kuma rĩrĩa manyitania na mũtumia ũcio niĩ nĩ ndonire in fact no ngĩmũrora wega ritho rĩmwe nĩ tarĩ hathiĩte kũhana ngirini cũcũ wao warĩ mũrogi ona kũrĩa cũcũ wao umĩte nĩna gũkũ onga gwĩtagwo karura onga kanyũngũ kwa rogi kũrĩa ũtherũkaga na tũnyũngũ onga nako nĩ hau nĩyo neighbors hau hao mũndũ ũyũ wakwa nĩ njohi ũcoke wĩigĩrĩre mũtumia ndanyuaga na rĩngĩ makĩmenya narĩ ona mũthuri ndanyuaga ĩtiguo acokire gũka kĩambĩrĩria mũcoke mũigĩrĩre mũtumia nĩ tũigagĩrĩrwo igenyo nyingĩ mũno tondũ ona nĩ ndacokire ngĩhikio nĩ ndagĩtarĩ kũhika nĩ hikĩte no ona itanahikio nĩ ndagĩtarĩ rĩ ndauma maikweta nĩ ndathire Pan Afric Hotel hau nĩho ndambĩrĩirie kũinainaga moko kĩroko rĩu no nginyagia ũnyue kĩroko so rĩu ũrĩa ndekaga rĩ nĩ kuoya njohi swimming pool bar gathi ngahitha gatangi-inĩ ga kĩoro ka maĩ na nĩ mwĩ andũ nĩ mahithaga njohi nginya ngari-inĩ githĩ mũtiũĩ mwakinya stage ĩyo ĩtagwo stage 4 nĩyo ĩtagwo habitual stage that's when you start consuming alcohol everywhere rĩu niĩ ndagĩthiaga ndaigua alcohol level nĩ yathiĩ thĩ rĩ ngathiĩ ngeka atĩa ngakunda gacoka gacokia gacuba gakwa ro hau gathira ngathiĩ ngagĩra kangĩ na rĩu tondũ kĩroko ngũkĩte twagĩrĩirwo nĩ kũ report
twagirwo ni ko report thaimwe no nie ndakinya thinacara na nuthu tondu kadere yakoragwo hau bar-ino ya swimming pool na kiari murevi kogwa atana hingura twambaga kunywa tukanywa thigara tugacoka nganyitwo ndanyitagwo ni gathitima for about 2 seconds ngomagara uguo ngomagara gagacoka gakandekia ruko ugakura na njohi ciaku hari ire thirira ri ndagiraga na ndo no ndo ene ya guthambia thi ndo na gitambaya ruo gathio gekiriro njohi hau ugakunika na gitambaya riu mugicemania na mundu kwi mundu ngicira ni ukuite njohi riu ri ngicoka kuma hau ngitiga gucoka gutira wira twarihwo matingenyona ciathira niguo makanyona na marua ma ndagitari he mangi ndandikirwo kirabu githe ndwe ibuku riandikagwo ya receipt kana motio inyuma ni igana mala nywa edi no ngiona mundu utaroya guoko na igoro ndatigite ona tungateri ni kuri amwe mala nywa magitiga makihonoka na magituika tungateri etiguo ta my brother kumarigwo na rukuru riari ahonokera hau ndari ahonokoko nginya umuthi 27 years ni leader kanitha-ini gwitu koguo no ruteithie mundu na atige so hau ne ndacokire kuma hau ni undu wa gutira wira ri riu kabuku kau ka biru ri gakira carbon paper ri hau niho ndandikirwa kinjira rucio ngathie district hospital hurirwo muhuri ndatwara majurie gaka karandikirwo no itoneka ni kabuku ka ba ngania ne ndagitari ni ongejuria ndagitari cia thirikari kuri irutaga martathi ndioi to ni ndiraruta wira na thirikari nie so anyway ndacokire ngiheo transfer ngithie Kericho Tea Hotel na ku Tea Hotel ni ngiheo promotion we are very lucky na kuona mawira ngiheo promotion gitweka assistant housekeeper riu ndetagia njohi ikareho ofici riu ndanyuagira ofici ngathondekerwo kahua gagekirwo brandy kana vodka kana gin riu gutinda ngenywa hau nginya ni nguri ona nyambiririe kunegenia andu so ni hakinya handu gugitweka riu ndina thina wa njohi na muthenyo mwe tugecemania na manager witu kirabu anyuaga cuba igiri yani ukahura ngari mwaki hotel othie ti Kericho town onyuate cuba igiri koguo tigota maguta kune kwananga maguta na kwananga mbeca akiuga akengurira iri na kiagetia iri agetia biru ngemoria wetia biru yake akenjira ndehe ngemoria riheki tutakenyuite eno isi cuba igiri gatare gucama ona ni tukierukite ria mbere akenjira ngemwira kengwire bwana manager biru yageirwo ni kuiyura ikagarurwo nginya hari ria gaha kwandikirwo hau niho mundu arihagira riu haha ni raini imwe 4 beers ucoke uge ati uneo biru urihe kwananga karatathi gute mathaa ma weita na maguta mama kuri umire na no egocoka acoke ni undu wa cuba igire o iria ngetirie Tea Hotel itwarwo gwake tondu bahetwo nyumba kou angetitie irehwo kou nyumba gwake wire gwake riu ni athie esete kaunta-ini wire kunywa nginya guke andigire hau na agitiga ngurira cuba ingi icio 4 ndiakeinukire heba ya no dia hingagwo na yari na jukebox hau neho twathia gwikia maciringi na tondu ucio ni anyuaga igiri ucio ni atikiritio kunywa igiri tondu na kamwire kale kanini acokire kuneneha baadaye may he so rest in peace so Land Rover ni okaga kinyitaga andu twakinya station ire nie ngarekerio hau tondu station ye hakuhe na Tea Hotel na ye hakuhe na staff quarters riu nie Land Rover yakinya makadira siwe mama umefika nie ngauma Land Rover nie nyinukete yange magaikio cero so after some time tugicemania na kimundu kingi kiaguraga gitekwenda itheru ni kugura njohi mundu atekwenda itheru kugura ukanjohi ngonywe ukamira uguo tari TV na video methe hana riu kuiyura
Johi. So what happened? Tunyapotho jigerai kagiteine mujigere hahogo to vips. Hedio nitwacokire my brother makirwa na mundu ungi na akimuna ruthia. So gugituka my brother ni akunyitwa na hedio kwale kwake molo clashes. So ru ori atwekire ri my brother ri kirwa ndware mundu ucio thibitari na to twai na my brother akirwa atiriri no nginyagia nyitwo. My brother acokire makinya meri noigwa ni hindi ya molo clashes kogwo kwai na IDP nyingi ku borithi akigira IDP ne theine wa akira mutumia ongedeithia na gacukai to ndiraigwa heo muno ndwe ai na marasta rumo ndo twacokete tukanyitana nake ari manager wa African Highlands mutumia ke worite ni kuhurwo anyua kahura mutumia no nie ndangehorire tondu nie ndi kuhurana nie ti kuhurwo ni kuhurana no to tumire turuita tondu ndagutaga ritho ria green ria ringi ria blue akamenya uyu ti mwega so ndagianda yakinya mieri na mukagicoka akiuga ndajui no imagine mundu akiuga ndakoi na muikaraga nake na ciana ciake agacoka akauga ndakoi to muka ni acoka muko kiria kinjetha got na my brother tugika tukirwa ihewe na mugeni na mutugeni ucio ndoneke mwega ni mutumia wa mundu uria waku uria worite my brother akinjira tukumwita ha swimming pool bar niguo wana rehe thina ri tumurinde ku mai ni tu akue no wende gukuhutia that time I'm 8 months pregnant okira kiro my brother wikare haha my brother rudakinywete fagi ni agucagia fagi muno akagucia fagi maitho magatuniha agacoka agekira gogos igakinywa haru agakorora ogwo na marasta aye na marasta akoria sasa ulikuwa unatakaje na my sister no mundu angewekera ogwo acoki agucia ngingo ogwo ri akiugasa nie ngoketa komenya jeri tondu ciana ciakwa ni cianjire ina mami ungi guko ti hotel nie ndire ndoka gukwira ni wega tondu ciana ciakwa ni kwendete muno na ciraugire nduri ona wa ci guthukira unaona ci twatukanĩtie wakwa na ici na niyo na mundu akiuga ihuti riri tiri yake uria ndirarora shape ya ihu riri ona ni ria ngandurite rikoragwo rihana uguo kogwo ri ni riake akenjera jeri we mugikuyu tutikumenanira kirico mundu ugutire ndatangitwe ingata kogwo ni tutinyitane like two sisters na niguo twekire nyoka bia ndehire clinic iria ingi ciothe ciatigarite ndagia mwana akiriha thibitari agika shopping akinjethera muiritu wa wira no nyoka bia acokire agikua coka bia agikua ri niguo ndahikite ru ni ndagitari riu na nierigio aciana cia nyoka bia ciana cia nyoka bia na ningi thomithia onomwe US na my daughter riu ri ndagitari wakwa ri twacemanirie kirabu no igwa ntauma Kericho my brother ni ajira atiriri ndegimura akihurira thimu akijama mimi nishakitoa nilikuja na IDP ati maisha hapa London gemuria kwa nini unafika kama umechangiwa jo kama umetoka Rift Valley unafika umechangiwa nimepewa blanketi nimepewa mafuta nimepewa dishes nimepewa pesa ya nyumba gemura hata mimi nikanda chujwa job akaja ndovyo weleke ngoli yako hegete ke mbere kia bukinya na ndoga kuwe ginya guo cia ciana tugegethie kwe kingori gemura ndrenda kuinuka ndrenda guthi na ngari ya IDP tukeyogete kia haha nithwacio akeje kindu kile kuona mbeca ni maithori koguo uhariririe maithori thiko igere mbere riu ndakinya ri ngeriganiro riu ndirona akenje ko riu ri ngaberia kurira tondu ni aritie atiriri we tone wakinya ri na mwathire na gaceri ri gaceri wa mutigire ko akuga nie gaceri nyumba yake ndiraiguire ndiracinirwo ruona gaceri witu na ciana ciake ndio kure to ni amenyaga ni guthondekera ground to ni amenyaga kuri atikwe ndahota kuvutwa wira so ru niere ndurire ndaso kire tukwaria nake ri ndigwathire kuga gaceri witu ni aronekirie goka na bathi yoke gukinya ni gucangirwo my cousins makendehera nyumba nginya mariri naite andu akuma Rift Valley macengagirwo wega muno mbeca riu my brother akinjira 10% irio kuheo umenya ni ukundiha 10% ni ciakwa tondu andu ayothe magweteire haha ni ndiramethete na no my father was a senior administration officer kogwo riu ethete itonga cia thika ni wanyita
mutumia ugira ciana ici cia mathu nĩ itwarwo deacons moe nguo nĩ ngũrĩha tukĩambia kwĩhumba wega gũkĩra ũrĩa twĩhumbaga ngĩruta wĩra na mutumia ũngĩ wendagia ndiũĩ kana nĩ ciarĩ iratũ cia taki cia rĩu ũngĩanyonire rĩrĩa macokire kũmenya atĩ ndĩraumire nayo Kericho nĩ ũndũ wa njohi maikasi makĩnjũria atĩrĩrĩ Gacai nĩ wamenya nĩtũramenyire we ndũrĩ IDP nĩ njohi ĩratũmire ngĩmwĩra ndikwenda ũrimũ tondũ wa rĩrĩ ũrimũ ũyũ wagoka kwambĩrĩria kũnjĩra atĩ mathaa merĩ hau nĩ mũnjĩrĩre mũranjĩra thinganywe makĩnja tũtigocoka kũrĩha nyũmba ngĩmwĩra o ũguo tu mũtigĩthi rĩu ngĩmenya mũndũ mũrevia korwo na plan A na B ndagĩtarĩ ũcio rĩ twanyuaga kĩrabu kĩmwe to my brother nĩ anjetheire hakuhĩ na nyũmba hakuhĩ na bar nĩ ũndũ wa kũnyihia distance rĩu ndagĩtarĩ ũcio anyuaga hau na akĩikaragwo hakuhĩ na bar no nyũmba yake yarĩ nene to niĩ ndaikaraga plot na yaikaraga self contained yarĩ na bedroom igĩrĩ ngĩambĩrĩria gũcora ngĩona gũkũ kwa ndagĩtarĩ no njiganĩre muthenya ũmwe ngĩmwona okĩte ngĩambĩrĩria kũrĩra kĩndire agĩũka kĩnjũra Gaceri nini ndagĩtarĩ I don't even know what to say ngĩmwĩra rĩu nĩ mararigire kũndĩhĩra nyũmba akĩnjĩra why don't you come to my house I have 2 bedrooms you can take 1 bedroom the house girl will sleep in the sitting room and then that's okay until now we get a solution to this ngĩmenya nawe to ndũĩ mũgĩ kũngira na ndĩraiguire ndũrĩ ndari tuikaikarĩte ngĩona nĩ ambĩrĩria rĩu gũcaina tondũ mũirĩtu wa nĩ araruga akahũra tukuo bathi ngĩona irĩtu mambĩrĩria kũmũthekia o rĩmwe ngĩingĩra bedroom yake tondũ ndĩmwe ndũgetere gwĩtwo wĩtware wahota gweterera wĩtwo harĩa hwongĩ nĩguo mamu ĩndi wahota gweterera wĩrwo atĩrĩrĩ karibu oke nongĩ wĩrwo we uma na ciana ciaku koguo kaba kwĩbanga tene thutha nĩ mũgiano haya mũndũ ũcio amenya ũguo ndeingĩririe kũu nĩ ndekire wega twaikari nake 5 years he was a doctor, a medical doctor rĩu twarutagwo Thĩka tũkĩrutwo Thĩka tũgĩtwarwo Nyĩrĩ tũkĩrutwo Nyĩrĩ tũkĩtwarwo Karau tũkĩrutwo mũndũ ũyũ tamaka nĩ aratũgia rĩu atwĩra atĩ tũthame haha atĩ tũthiĩ harĩa tũtingĩamba kũrĩkia nĩtũgĩthiĩ nyuma ithutha nguĩra gĩtĩ